Mwena wa Mathira, cikaro ici cia mũmwe cia mbaũ nĩcio ciatuĩkire ũikaro wa President wa Uganda Idi Amin Dada mbere ya atuĩkĩte president. Hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbirarũ wa thirikari ya Ngeretha. Amini Dada aikaraga Kĩamacimbi hakuhĩ na borithi, na nyũmba yake ĩrĩ ho nginya ũmũthĩ. Joyce Wambui wa Mũriũki aratarĩria mũtũrĩre waiyũrĩtwo nĩ mbara na tharĩkĩra matũra mothe ma Mathĩra kuma mwaka wa 1948. Arehetwo nĩ Mũngeretha oke ahũre mau. Nĩwanyita? Arĩ wa Kenya Army. Nĩ tũranyitana. Rĩu tondũ arĩ wa army rĩ, githĩ ndagĩũkĩte na thigari ciake arĩ mũnene wa thigari. Rĩu nginya agĩgĩikara gũkũ nginya rĩrĩa aracokire na kwa Uganda. Ĩ. Amini Dada okĩte kũhũra andũ airũ aya, Amini Mau Mau arĩ mũthigari wa army, akĩrũaga akĩhũraga andũ airũ aikarĩte Kĩamacimbi, na marĩ na mũthigari ũngĩ waikaraga kũrĩa gwĩtagwo Gaikũyũ, wĩtagwo Wai Wai. Idi Amin agĩthiĩ Uganda, kĩrĩa mũingĩ wa Mathĩra ũririkanaga nĩ mbara ĩrĩa watũngagio gũkũ. Nake Johnson Gĩthogori Mathenge akiuga Idi Amin nĩwe warathire ũmwe wa arĩa matongoragia mbara ya Mau Mau, General China. Arathire General China. Ũyũ General China arĩ mũnene wa mau. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wanyitana. Magĩkĩra mathiĩte na kwa kũrĩa kwa mbarĩ ya Kĩritũ. Rĩu gũkĩrĩra harĩa Kĩawarigi rĩ, makĩrire mathiĩte ũguo. Magĩthiĩ nginya na kũrĩa rũĩ Rũirũ, nĩ ũiguaga mbara ya rũĩ. Ĩĩ, niĩ nĩ ahũrĩte angorete o kũndũ na kũu ũguo Kĩrĩnyaga, magatũrutũrũra kũu. Ona ũmũthĩ ndũraga nduragwo nĩ guoko gũkũ nĩ iboko iria ndahũrirwo nĩ Wai Wai. Hĩndĩ ĩyo ndoragĩra Dada Amini, ngĩgwa mũkaro. Ndagwa mũkaro ngĩcecwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa yaicũhagio ta ĩno ya nyambo. Ona rĩu mũtĩ ũtũraga haha kũgũrũ nginya ũmũthĩ. Thengia wa gũkorwo kwanoka atongoria ngũrani a ceceni ĩno ya Kĩamacimbi, gũtirĩ wanetĩkĩra kũmomora nyũmba ĩno amu ĩrĩ na kĩrĩra kĩritũ kĩa ũkombo wa nyakerũ na ũikaro wa Amin. Ũrĩa Amin rĩ, gũtirĩ wegekire gũkũ okĩte kũrũa. Ũngĩkĩnyandĩka gwaku mũgũnda, githĩ tiguo ngũthiĩ gwĩka? Ndagĩũkĩte kũrũa arathe mau. Tondũ aigua Mau Mau ĩrĩ kũna, agathiĩ agatiga anyaragania, aigua marĩ rũĩ Rũirũ agateng'era. Nyũmba ĩno rĩu nĩyo mũingĩ wa Mathĩra ũrahoya thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũramata mĩtugo na ũndũire Kenya Archives mamĩcabithie na mamĩturanĩre na cieheri iria ingĩ cikuĩte rũgano rwa bũrũri kũririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Karanja Kĩbico nĩ orĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra maminista arĩa mararia ciĩgiĩ ũteti rĩrĩa me mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra tabarĩra cia thirikari, akiuga aminista acio maramenwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ president. Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria wabici cia atongoria a rũhonge rwa wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Thabarĩ ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga yambĩrĩirie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia mwena wa Barisho mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra wabici cia atongoria wathani wa matũra. Kiuga tũ professionals tũkũnyitana, tũbothanie mbeca citũ, twake wabici na tũmomore wenge. Nĩ twĩkĩte kana tũtĩkĩte? Tumefanya hiyo. Kũringana na Kĩbico, wabici ici ihũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 30 na ikũhũthĩrwo nĩ anini a county commissioner na macibũ kũrehe ũtungata hakuhĩ na mũingĩ. Twarĩ na thĩna wa kuoya wabici ĩno nĩguo tũke tũmĩrĩkie na ĩtuĩke ya gũtũmĩka nĩ andũ a Ndia, na nĩ twathire thirikari-inĩ, tũgĩthiĩ tũgĩka transfer kuma Public Works ĩgĩũka kwa Ministry of Interior, na tũrahe wabici ĩno 30 million shillings nĩguo ĩrĩke. Na PS nĩ tũreterwo borithi na tuongererwo borithi nyingĩ nigetha maũtungata na biathara citũ na maũndũ maitũ tũkorwo na ũgitĩri wa kũigana. Na ũtungata wa konta wa ibande wa konta kĩbũrũ, andũ ibande marĩũka kĩbũrũ makoithia andũ ibande wakorwo nĩ birth certificate, all the government services will be delivered in those areas. Kĩbico agĩtetera a minista na aruti a wĩra angĩ a thirikari arĩa makoretwo magĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ ateti, akiuga makoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mũmandĩki President Uhuru Kenyatta Amahete kĩwatho. Twaragia ũguo tũkerwo tũraria siasa icio rĩu tũkwaria arĩa ma njĩragwo ndĩrera andũ marĩa tũnyui nĩ megũtũrĩa tondũ no nginya tũke tũmũthomithie. Ĩ tondũ ndauga ũguo rĩu nĩ rũciũ nĩguo araugire andũ marĩa tũnyui tũrauga andũ maitũ no nginya tũmũthomithie mũragie the right questions na ciũria no nginya twĩke atĩa no nginya mũndũ oka gũkũ te kũbiũria ta marinda left right marinda left right left right left right ũcoke ũtũtige matawa-inĩ mĩaka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na tũgĩcoka.